Hii ndio inatusumbua kweli kweli. Hata asubuhi watoto wakienda shule tunaogopea. Ni makaya ma Aikari ya Mwithu Mwiru kaunti-ini ya Meru aria Maugite no hathara maratara iria cungĩrĩirwo nĩ njogu igiri iria ituĩte migunda yao gĩtumĩro na macungĩrĩro arĩ ũthũkangia mũnene wa irio migunda-ini yao irio iria mehokete. Tunalima mboga, mahindi na sote zimekuriwa na ndovu. Sasa tumeshindwa hata school fee tutatoa wapi? Na hiyo ndio tegemeo letu. Hamwe na uguo ni Maugite njogu icio nĩ ikoretwo ikimaigana wagagu munene magĩtigĩra ciao kũmahithũkĩra na kũmũraga ona kana ciana ciao. Rĩu Aikari aya nĩ matetetie ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka KWS makiuga nĩ rũregete gwĩtĩka mbu yao na uguo kuruta mukaana wa kuoya watho moko-inĩ mao amu matigweterera njogu ici morage. Hata watoto wetu wanapelekwa shule kama kitu saa 10 tunawaendea hapo, kitu saa asubuhi tunawapeleka shule juu ndovu zinapita mpaka karibu Githaka. Tumewapatia siku 3 na hata sio 3 ni 2. Kama hata ingia huku kuja kufungia wanyama wao, sisi KWS pamoja na serikali tutaua hao wanyama. Na sio uongo, tutaua na tutaua. Maugite njogu ici ikoretwo ikihithũkĩra mĩciĩ yao mathaa ma thinacara cia hwaĩ-inĩ na kũrimũtha migunda-ini yao nginyagia kĩroko. Rĩu nĩ makaire thirikari yo ya ikinya nĩguo njogu ici ihingĩrwo kũraya na mĩciĩ yao amu igeria rĩao rĩa gũcihamũrithia nĩ rĩringĩte ihiga kwaga uguo moe watho moko-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.